twaigua ngiuria atiriri mabiu biu ni mutumia akwa muruga ati ndari nginya ona mbeca agetora Gari kaundu muguconoka na sorry to say this na digenda ndeto ici Esther Domeno tutikana rute ndeto ici nja kiria kigiatumire njage kumwitikia mutumia ucio ndamuhonokia auma na mbura nginya cucu itu atangikira mbura nguru piu igabuthukanga na nginya thurware tondu acitigire handu twekirie katathi na irio haria ri Gosa mwitikia nikete mutumia ucio Esther ndarateithagio na nguo citu cia thiini ri iria igoro muno ri ukoraga ringire turagura ya goro ni 500 niguo utekona tutudhurwe tu type ya registering na kirenda udhurwe ya kawaida na bura so wena za 1000 wikirite bura njega no gikira dhurwe njega no na Kenyatta kingi kire nakyo guku kia white kihana no na manyaga meho mekagirwo utangimenya ni manyaga mana kukia white yasoka igathira white gikahana kirimu yasoka no na haha west ni gikahana muhare no anita hii Draria oma uria wa Ngai no ndiara giteto cia kuhukiko nikikike tumire tage gwitikia ti mutumia ndenda ku empower ongikoro atinite nginya akaga pesa cia kura nguo ciake cia thiini ni rutira cia kaunga ese ne wari rekara ngune ite twagutumaire nginya tigiti wa guthiga tundi akereni nda maithore ya tada watu meje pesa mena mwili tuitagwo nia uba ya kiria kana kwena thiro mwana wako no watumire mbeca kasi wangari mbeca icio ri ati unataka pesa ngapi muongagirira mbeca arajira 2000 muongagirira mwira nego mucokeria muongagirira mbeca iguru wa iria ingi tondu ndeuragia tiriri ni ndatumire mbeca gira tata esigeria ni tuna ngari yako kiki matire eterera ngari yako yari Mombasa road twatwaragia na kinathi muri gimatira mwana wakwa kasi tuma mbeca tuma gidi mbeca yoya nacio thimu-ini kwina beno ya tata esi ese kijana ndanyita kasi wangari thank you very much na kijana twathie no ndakwira maheni ma ona watumeire by the way watumeire tugithie nake ni yakindumira twacoka tondu ube aturihirie 7800 and something tondu yathire eyoni upa yathire eyoni kanyamuka ka upa na ni yaturire muno tondu twathire ku tirizane turutire wira muru tukucio ni aturutithirie wira wari muru muno na ndirakwira mwaki utukoshe mwaki nyage kwira 3S Tuwekanya tiza nyumba tondu yana ona tigo aje akoragwo na blood pressure akirwarira gwakwa kirio ni mutwe akajia koina ina akajigwika yundu ngimutwara thibitari utu